Nature is very unforgiving. If you destroy nature, nature will destroy you. Muthenya wa keri wa kiomano gia thirikari cia matura cukuru-ini wa Imwana wa Makueni uhingurite mirango ya ndereti ya thiku inya iria ciamuritwo gucirira cigirira anyiti itemi makiarira metha ya miario na mendekithia karundo maria bururi ubatie kuiyukia kwagirithia riera. Asante. Powerful message. Kigomano-ini kiria kihinguritwo ni President Uhuru Kenyatta, atongoria a thirikari cia matura mahurire ndebe riendekithia ria nyongerera ya kigina kuri thirikari cia matura. Na mbeca iria counties ciambĩrĩirie kũheo itiakoretwo igĩciria atĩ tũgakorwo twĩ thĩna-inĩ ta ũyũ wa kũgarũrũka kwa rĩera. Na rĩu tondũ kũgarũrũka kwa rĩera kwĩho, kĩũndũ kĩmwe kĩrĩa kĩario na twaigua kĩngĩrũmĩrĩrwo mbere nĩ gũkorwo atĩ gũkorwo kwĩna kĩgĩna gĩkuongererwo counties nĩgetha mahote kũhũrana na kũgarũrũka kũu kwa rĩera. And we are happy to note that in this meeting, as we consider where devolution has gone, as we consider climate change, we are happy, very happy to note that devolution really are settled. Bururi wa Kenya ni wa 31 hari mabũrũri maria makurirwo maitho ni rucamio rwa uthukangu wa riera na gutangiamba gwetho kihonia kia na ihenya miaka iguka Kenya kwaya gukorwo kuri kundu kuritu wa guikarwo ni andu nyamu na kana mimera. What we are experiencing in Laikipia, what we are experiencing in Baringo, what is going on in most of North Rift today, the movement, the theft of livestock, the pasture and water resource conflicts in that region are all related to climate change. Kuringana na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ihinda ria thirikari nene nyitane moko na thirikari cia matura imahuthirie murigo wa wagi wa mbeca njiganu cia gutereba county. Have a critical role, particularly in educating our people on the reality of climate change. You have no option but to provide leadership on this matter. County 33 ni ireketie kuhitukia watho wa umenyereri wa riera na mwerekera-ini wa gukinyira itanya ria ithimi cia urugari guikuruka nginyagia gikiro 1.5 kuhumba bururi-ini gicunjĩ gia 10 harĩ igana kia miti gukinyagia mwaka tukite ni tigiti umwe uria Kenya ĩtĩkĩtie ni ukumakinya kioneki-ini kia mwaka wa 2023. This will cost us in an excess of 6,874 billion Kenya shillings or $62 billion US. Out of this figure, Kenya will seek to mobilize 13% of this from domestic sources, while we expect to fund the balance of 87% from external resources. Kigomano giki giukite riri bururi urikite gitagiko-ini kia riũa ihiũ na ng'aragu rĩrĩa andũ matanyihĩire milioni 2.5 thĩinĩ wa kaunti 29 mambĩtie gũkinyĩrwo nĩ marũrũ ma ng'aragu. Wanjĩrĩria wa kigomano giki ti kuga nĩ wĩharĩrĩria wa mutino ũgũka matuko megũka ĩndĩ nĩ thĩna ũrĩa bururi wa Kenya ũrĩkĩtie kũrikia magũrũ thĩinĩ waguo na gũtangĩgĩa na ũiguano gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti o hamwe na mũingĩ wa bururi igũrũ rĩgiĩ kũnina thĩna ũyũ. Bururi wa Kenya waya gwĩkora ũgwati-inĩ mũnene matuko megũka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Imwana wa Makueni kaunti-inĩ ya Makueni. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.